Biacara ya wendia wa mĩtumba nĩ imwe ya iria irakoretwo igĩthĩtwo igũtha rĩnene nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19 thutha wa ũrehi wa nguo cia mĩtumba kũhingwo. Na gĩkinya handũ gĩkĩaga na kĩrĩa kĩroneka gĩkoneka na mbei ĩ igũrũ mũno kũringana na ũrĩa twendagia gũkũ. Ona watũmĩrwo kwĩ hĩndĩ tũtarathiaga Nairobi, watũmĩra mũndũ mbia agũtũmĩre kĩratũ kĩu gĩgoka gũkũ ũgakora gĩtirakinyia mbei ĩrĩa wendagia kana ĩrĩa ũkũmũnete. Kũrũmĩrĩra mũkana ũyũ nĩ gũkoretwo na mateta maingĩ kuma kũrĩ arehi a mĩtumba na endia a mĩtumba gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thutha wa kũnina indo iria mararĩ nacio na gũtigwo matarĩ na wĩki. Tondũ kũrĩ ũhoro wa mwĩrĩ tũkoragwo tũgĩthĩnĩka na kahinda ka kahinda kanene kuma hĩndĩ ya Covid twathirwo kahinda kanini mũtumbo ũgĩthira, so tũkoragwo tũgĩthĩnĩka kahinda ka mĩeri ĩyo yothe. Kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa marahutĩtio mũno nĩ mũkana ũyũ matirarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka tiga kũgarũrĩra mawĩra mao nĩguo mahote gũtigĩrĩra bamĩrĩ ciao nĩ ciahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Amwe ao marambĩrĩirie wĩra wa kũrũria matunda, angĩ makĩambĩrĩria wĩra wa kũruga irio ibanda-inĩ iria mararutagĩra wĩra wa kwendia nguo. Arĩa twarĩ na mĩtumba nĩ gũcenjia twacenjirie wĩra tondũ ciana itikĩrarĩra, ciana itihũta, tũtirĩthiĩ kũiya. Twacenjirie wĩra, angĩ makĩambĩrĩria kwendia matunda onokorwo matirarĩo, angĩ makĩambĩrĩria kwendia irio onokorwo itirarĩo. Rĩu nĩguo twathire tũcenjetie, tũgeretie nginya kũruga cai, ũkarega kũnyuo, tũkageria maũndũ, tũgeretie maũndũ maingĩ, ĩ tondũ no nginya ciana irĩrĩa. Koguo nĩ tũgeretie tũkĩng'eng'ana, no nĩ tũrakorwo tũkenete tondũ ihinda rĩrĩ angĩkorwo nĩ ikũhingũrĩrwo rĩ, nĩ tũkũhota gũcokereria biacara iria tũĩ. Ona kũrũmĩrĩra kũninwo kwa mũkana ũyũ mũthenya wa ira, onjoria a mĩtumba marĩ na gĩkeno atĩ nĩ megũcokereria rĩngĩ thutha wa mĩtumba gwĩtĩkĩrio kũingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka nĩ rungu rwa mĩtaratara mĩritũ. Mĩkakati ĩyo ĩkĩrĩtwo kana watho ũcio wĩkĩrĩtwo nĩ thirikari rĩ, ndingiuga nĩ tũkũhota kũmĩrũmĩrĩra. Ithuĩ tũrĩ ta endia arĩa marĩ na kũrĩa marũmĩrĩre mĩkakati ĩyo, na ithuĩ tũka gũkũ nĩ tũkũrũmĩrĩra mĩkakati ĩyo. Wa mbere ũhoro wa maĩ ti ũndũ mũnene, nĩ tũkũiga maĩ na thabuni. Ũhoro wa sanitizer ti ũndũ mũnene, nĩ tũkũiga sanitizer. Rebecca Ngĩma wĩra wake wathũka aingĩrĩire wĩra wa kũrũria pegi cia nguo no nacio igĩcoka igĩthira na nĩguo aingĩrĩirie wĩra wa kũruga na kwendia thoko-inĩ ĩno ya Kamũkũnji hamwe na atumia angĩ. Tondũ nĩ twacenjirie nginya mawĩra, tũkĩnjĩrĩria nginya kũhũku kĩndũ ta pegi, tũrathiũrũrũkagia pegi, tũkagũrũria mask gũkũ ũguo Nyĩrĩ town. Ona gũtuĩka ũrehi wa mĩtumba nĩ wĩtĩkĩrĩtio, mawatho marĩa magathĩkĩtwo igĩgatuĩka nĩ igũkinya gũkũ bũrũri-inĩ no nginyagia mahingio mbere ya mũrigo ũcio ũke. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.